Mbere ya kamĩtĩ ya maũndũ ma gũthũrima mbeca cia thirikari bunge-inĩ ya bũrũri, David Murathe nĩareganĩte na kũgwetanio na kambuni ya KELG ĩrĩa ĩrĩkanĩte nĩyahetwo tenda ya indo 450 cia mũigano wa birioni 4 iria cia kwenderia KEMSA bara-inĩ ya mũrimũ wa COVID-19. Because you can't guarantee an organization that you don't know how it's operating. Briefly tell us how this company is. I know that background. When the company was issued with commitment letters, they were looking for financing. Collins Bushwanjala represented clients. He came here and he told you he is not about to. No, actually, he didn't come. He did bring in a sworn affidavit saying that he cannot review yes. who his clients are. I have letters here which I can share with you. Please. Where the bank, KCB, is writing to Bushwanjala indicating that they're happy to finance. And do you mind a letter also from KEMSA. Murathe oigĩte we no kũrũgamĩrĩra arũgamĩrĩire kambuni ĩyo kĩmbeca nĩguo ĩheo tenda, ũrĩa nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mabatarĩkanaga nĩguo kambuni kana mũndũ aheo tenda, no ndahũthĩrire rĩtwa rĩake nĩguo kũhahithia KEMSA kũheana kandarathi ĩyo. So where does the story of the 4 billion come from if they did only 9? It is a commitment letter that you got worth 4 billion. First of all, let's not even get into the details as to whether that commitment letter itself was legal or not. You have to protect me. No, people out there, they think I am a COVID billionaire. And I've indicated here, I need to protect him. That's honorable members and Mr. Murathe, I have said this here, that KELG has not been paid a single shilling. All right? Rashid, continue to your question. Right, Chairman. And you will find that they are known business associates of the Deputy President of the Republic of Kenya. Hold on. Arũgamĩrĩri amwe a kambuni ya KELG nĩmegwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno, ona gũtuĩka kambuni ĩno yacokire ĩkĩendio thikũ nini thutha wa kũheo tenda ĩyo. Now with the clarification 2020, Mr. Xu Jinping and I resigned as directors of KELG Limited and transferred our shares as well as allotted all the initiatives in the company to Mr. Collins Bushwanjala in fulfillment of agreements with the company's financing partners. Ũtuĩria wa jama ya KEMSA ũrathiĩ na mbere rĩrĩ President Uhuru Kenyatta amũrĩte bodi njerũ ya rũhonge rũrũ rwa KEMSA. President amũrĩte Mary Chao Mwadime arĩ mũikarĩri wa bodi ya KEMSA kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kwambĩrĩria tarĩki 30 mweri ũyũ wa kana. Nao nĩ kuuga kwamũrwo gwake Bigĩtũra nĩ gũteanĩirio. Kũgerera ngathĩti ya thirikari ya tarĩki 28 mweri ũyũ nĩho gũkanjwo gwake Bigĩtũra kwanĩrĩirwo. Nake Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe akiamũra Captain retired Lawrence Wahome, Robert Nyarango, Terry Kiunge Ramadhan na Linton Nyaga Kinyua matuĩke arũgamĩrĩri a bodi ya KEMSA kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Nao nĩ kuuga kwamũrwo kwa Timothy Mwololo wa Emma, Bibi nake Injoe, Joel Onsare Gesuka na Dorothy Atieno arĩa mararĩ arũgamĩrĩri a bodi ĩno ya KEMSA hau kabere rĩu nĩ gũteanĩirio. Kebi athamĩirio bodi-inĩ ya rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo CA mweri mũhĩtũku. Rĩrĩ akoretwo agĩkinya mbere ya kamĩtĩ ya bunge ciarĩ gũcokia ciũria ciĩgiĩ ngukumio o ĩno ya indo cia mũrimũ wa COVID-19 cia mũigana wa ciringi birioni 7 kuona nĩwe warĩ chairman wa rũhonge rwa KEMSA. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.